Prof Gitahi Kiama kwa ihinda iraya akoretwo agithomithia university-ini uyu wa Nairobi maundu-ini megie ugima wa mwiri wa mahiu. Na tiga guthomithia no akoretwo ari mumbemba wa Senate na bodi ya university ino kwa ihinda ria miaka 15. Ndumiriri-ini iria tumitwo kuri nyumba cia mohoro, Prof Kiama abati kuingira wabici-ini yake tariki 6 mweri-ini uyu wa mwambiririo na gutwarithia na mbere o nginyagia miaka 5 iinikiririe. Guthurwo gwake gutinaga mihinga kuona mwambiririo-ini wa mwaka muhituku wa 2019 niambire kuhingicana na uria wari minister wa githomo Amina Mohamed thutha wa Amina gucagura Prof William Ogara niguo kuiyukia giturwa kia murugamiriri wa university ino. Undu uyu ndwaiyukirio ni kanjo ya university ino na niho Prof Kiama agituika wa kwamurwo giturwa kiria rugamirire kwa ihinda ria mieri 6. Kwamurwo gwake gukite thutha wake gukorwo agitongoria hari andu atatu aria maronanitie wendi wa kuiyukia giturwa kiu aria ni hamwe na Prof Madara Ogot na Prof Patricia Mbote. Kwa ihinda ria miaka 4 giturwa giki kiraikarirwo ni Prof Mbithi uria wahinyiriirio kuoya rutha ni kanjo ya university ino mweri-ini wa 7 mwaka-ini muhituku. Prof Mbeche Isaac nake akiamurwo guikarira giturwa giki kwa ihinda riria riatigaririire. Muthenya wa ruciu nirio President Uhuru Kenyatta atanyitwo gukorwo agikindira na kwanirira gucagurwo gwake mbere ya ingirite wabici. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.